Tugacokereria ringi ikireka ria mwisho twina Humuka na ni Bernard kuma Humuka CEO arathi na mbere na gututariria nigetha ndukana iyo ri tondu andu maga ni moraga ni kwaga umenyo ri wagirire kumenya ki tugicokereria we utananyitanira na ithui akorwo agitutariria ati wathi kugura mugunda wa ukoragwo na title mithemba iri kwina lease title na kwina freehold title ungithio uhingicanirio wenderio mugunda wi hakuhi na town na town yo ya Nairobi town kundu guothe wahota kwenderio kundu kwa iganda wenderio kundu gwa town na kuri kundu kwa residential ungihingicanirio wenderio kuria gutagirire gwakwo kiria gitagirirwo no ukamumorerwo ungihingicanirio uthi wenderio kundu toy kuri migunda itari ya guthikanwo kuri kundu tangiiga nguku tondu ku ni town-ini na kuri freehold ya mundu kiumbe kuria icagi-ini kuria wagirire no wike undu wothe uria ungiika na nigetha tumenyithi na andu magaga kumenya uguo niki na tondu andu a migunda mahenanagia niki bwana Bernard. Okay, kila kingituma edia migunda na tutikumeta edia migunda ni gwisia ni twa ringiaga tondu githungu ni kimetaga conmen wanyita gikuyu nakio gikaga tumete miitu reke tuge miitu riu ri kila kingituma mage kuheana information ici ri ni tondu ringi mundu aheana information na arenda gukwenderia kia 40/80 handu akiganda ri angikuonia ni kiganda ndui ndungigura niguo ma na niwe ime ni egukorokagira ciringi ira yaku niguo kioguo ri agakumba kindu gitagwo nduma oi haya wakeri he kindu gitagwo umundu uria wagiru ni gukorwo naguo niguo uguo we uthi mutangathiri wagiru ni gukorwo giteithia ucio ungi utoi we na hau anjiko ucio utoi ri umuteithie oko we muhunjia ri nawe ukiatua kuhunjia ri heana horo uria mwega ungigagituma mundu uyo nake gakiona muo no ndukamumicirindi na kirikaniro kiriku the same case surprise angiko we mwendia wa mugunda ri na we wina no how ri ni ukanyitwo ni kirumi angikorwo ni ukogogia mundu ni undu wa interest ya ciringi ria yake mwiri uria kuri aga kugura ri ni hegu kongi wa purpose giriku na ne kugura Julia terere haya wabaga watutora kuri watuhigia na Ngai wa moyo akurathimage watwira kuri Survey of Kenya Survey of Kenya nino ikoragwo haha Thika Road wira wayo ni ndu Survey of Kenya niyo ikuite migunda yothe ya bururi wa Kenya watwira ogwo inayo athi ikuite riri okay migunda niguo ikinye kuria kuheo taituri kwikirwo nguo ri skeleton ciothe ri ci Survey of Kenya tuge Survey of Kenya niyo aturangi niyo aturangi a migunda nginya kamubutiti karia gekwanyu ri gicagiri Survey of Kenya ni koi na niyo ikamubutiti kauga kuwite migunda igana kuma hau kuharuruka nginya rui ni migunda igana uguo wothe neka he namba koguo ri Survey of Kenya ri niyo enengagiriria athi one maturanga ri niyo maneaga athi aya matimenyaga kiria gikuo aya niyo mamenyaga niyo mamenyaga kiria gikuo aria athi ri ni kuga ni kao ni na beno 1266 ri niko kawa ngeci no Survey of Kenya yuwi heka mugunda namba 1266 kai kaigiri na kuota no ndiwe ni kao ikanengerana aria nao makaheana makaiga ni kawa ngeci nitwendia nikangania uguo no reke nguri atiriri tondu Survey of Kenya ungithi ni wonaga namba ri tuge mugunda ni namba 39 ni ikoragwo yaroketeiruo mundu makoragwo mahetwo kuma okay ndiriga atiriri mugunda ri ni tuge ni migunda ya Thika tuheane for example na kundu kunda iga gwitagwo kiganjo ri guku Survey of Kenya gwitagwo Juja East block 1 no Survey of Kenya niyo moya tirire Juja East block 1 ri ni kacigana okay na itinangetio muigana wa cia wa eka 2,000 kioguo wina parcels cigana no ni survey kuma namba emwe nginya namba ngiri makiri wanyita mamenya uguo aria nao makahumba nguo makaiga gaka ni gakimani ka Njoroge ka Ng'ania public utility community land
uguo niguo Ĩĩ. haya reke njurie kiuria riu ri kwina survey of Kenya kwina land haha community kanjo yukagira ku riu ri uririkane wa ngeci-inĩ twĩ thirikari iria tũraiga cia devolution kĩoguo rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kanjũ nĩ county tene ĩrarĩ nyamũ ĩtagwo kanjũ nĩ county government niguo iyo yukiragira ha iyo nayo yukagira rĩrĩ kwĩna andũ metagwo planners nyamũ ĩyo yatarwo kũrĩa industrial rĩ ĩkũmanĩnjwo nĩ ĩramanĩnjwo nĩ county ni marĩ na plana wao haya kundu guku twiga gwitagwo residential nyumba irakwo ihana atia ni masoneti ni bungalows plana nake akamanage county tondu nio me ground wanyita magacoka o enyewe migunda igoka ikaregister kwao after kuregister kuria haya reke njurie kiuria simple nigetha kiria kira direct Wanjiku mwina broti kiganjo thika murendia broti icio riria ndoka ndauga humuka ndirenda broti na beno ri ngwambiriria ha gusearch ku verify riria woka mugunda tuge ni wa freehold ni wakora twina title undu uria wagirirwo ni gwika wagirirwo ni kunyita photocopy ya title iyo uthie Athi House nikuo kwa land niguo wike search iyo ikwire kana irathoma humuka aya marakwenderia na ugithie nayo ri uthie unyitanitie kindu gitagwo map ya handu hariku ya survey riu iria yumite kuria survey iria ironania atiriri mugunda namba 7 ri niho hau we uma niho hau we uguthiite kuonio tondu thina uria ukoretwo na Wanjiku tondu karia nime ni ogi muno akuonagia ha barabara-ini no hena title iyo ri ni ya ruwi-ini no tondu ha barabara-ini hatiari hake ri niho wokire okio tareke nguria atiriri koguo ri ukunengera photocopy of the title na mafu ya survey of Kenya njoke thie kwa lands ndoreka kia kiu kiandikitwo humuka arafu wakwa kiandikitwo humuka ri ndukivara mapu niguo okorwo ndukiĩ guthoma mapu wega ri ni uguthomerwo ni aria makimiui makwire atiri barabara iyo kurugamitie ngari ri niwe iriku niwe no mugunda niguo riku niguo uyu wahota gukora haria kurugamitie ngari ri mugunda wi kuria kianda ruwi-ini ringi utangiakika no ni uthomire mugunda na waigua na wathoma ni wa andu acio na wonio na wathoma na wona document ni njega no nduna mabara ki kioguo ni ngoragwo ngienda Wanjiku haria ri akoragwo akimenya ati search ugithie gwika ugathie gwika na mafu ya handu hariku niguo na tondu ni watuhigiriria muno na Ngai wa muoyo kurathimagiri tondu andu aingi matiendaga kuga uguo ni kurikiriria turarikiriria mwina migunda ku riu ithuĩ twina migunda na nituraheana kindu gitagwo Christmas offer tondu thigũkũ ĩno ni yakuhĩrĩria tigetie ta mweri ũmwe niguo kana less than a month ni turenda mundu ebange na migunda ĩrĩa turendagia 400,000 riu turendia 330 ala tugagutiniria ciringi 50,000 niguo gakiona gya kuinukiria maituguo o kuria Nyandarua kana kuria kungi gathiguku na hindi yo mugondo cio igana atia twina 40 by 80 na tuli na 50 by 100 wow utanauga uhoro ucio ri kuri kirofia kuritie atiriri 40 by 60 ri ni heanagirwo taito okay kwi migunda heanagirwo taito angiko survey yo yekitwo tene before watho urokire niguo wa kuruta ki riu angikorwo ringi scheme iyo ya teneri kwina taito okorwo ni njeru ri no ikorwo ina thina mekuheo do certificate certificate haya riu ri muonekaga ku ithuĩ tukoragwo wabici ĩrĩa nene Ithika town nyumba itagwo Bitaithia House 4th floor room number 402 kana kuria Nanyuki twina migunda kundu gwitagwo Sweet Waters na Jua Kali iria turendia 400
Ningi tukendia magana matatu. Uguthie nyumba itagwo Kio Plaza opposite Nakumat. Uthie third floor ni gukora mwanake witagwo Karumba na mwiritu witagwo Teresia. Niguo. Na umundu ungienda gutukinyira hau horo makiria no ahure namba ya thimu na niyo 0713440240. Riu ri ni thengio muno ni gutuhigiriria no next time ni ndirenda uke wagia na mahinda utwirie uhoro wa riri rates, land rates na land rent. Tondu andu aingi ni mekoraga muhingica-ini ucio muno ugakora ni wenderio mugunda no thiri uria wikuo ndungirihika nigetha tumenye atiriri next time ri mundu ekurora kiugo kia mwisho kwi mwiroreri ugie na thiguku njega nituguthio na mbere na kwaraniria ndetwo ringi guku no tuguthio na mbere na guthomithania na ndaikuhera namba ya thimu niyo 0713440240. Hau horo makiria ni thengio muno na ni njui ni mukurehe itangatho na ni nyonaga itangatho rimwe ria nyuguku gwiciria ni ria rugamire ni mugucokia thengio muno Ngai wa muoyo murathime na ni thengio muno humuka gwiciria gatagati kwa endia a migunda ni we nyonaga ukieria uhoro wa ma kwira andu uria kwagirire. Ngai wa muoyo kurathima na mundu wothe wendagia mugunda muru no akariha na ciana ciake na ni unjiraga ni witigirite ciana ciaku igathinika rura-ini niguo kigeithania thika wathie niguo. Thank you very much. Thank you muno tuma na mundu gwitwo Humuka na ni wakeigua maundu maria wagirire gukorwo kirora tafadhali ndukanahenio na handu ha guthie kuria mbeca icio cia kirithimathi ri ukuria na no ugathie kiria uwiteithie koguo ri ni wega kuigithia handu haku ni hega muno kwanza muno tondu maundu ni mathiaga magatharara. Njugaga atiriri mundu wina hake ri ona wira ungithira cia nyeni itingiaga na ona kaundu kanini gatingiaga. Thina uria thinagia andu muno Nairobi muno na tauni nyingi ni gukombora nyumba mbeca nyingi muno makiria. Kwa igua andu ahumuka mena kuria gwetagwo kiganjo na no 300 na ni gutengera nyoneka niguo kuhana. Riu ri tuone ithekania ria umuthi na nigetha tukorwo tukirikiriria tafarira wi wa bata ndukaneire na ndukanemene.